he ndeto cirarithio cia horo wa kindu gitagwo outturn wa kilo ya macani. Directors aya me haha, aya ni akugitira kilo cia mukuria wa cai, na nituramenya inegene riria riraiguo ni directors aya twarutire na andu aya maramateithia marenda gucoka guka kuiya cai ringi, no go tutietikira ta directors ithui athure haha. Hiyo tumekataa, merwo tutietikira na maheni macio menamo makuga ati nituraia kilo, ati niturenda kuongerera kilo. Ithui turathurirwo twi reformists a kugitira mukuria wa cai, na mukuria wa cai athikiririe wega. Nie ndaugire gutire kilo ya mukuria ikaiywo njikarire giti. Koguo andu acio marathi magithiuruka kuga ati ni ithui turateithia ati kuiywo cai, ithui tutire na uhoro wa muthemba ucio. Undu uria ungi, akuria a cai mariko marute wira wao matakureherwo siasa. Uguo ni gutwarikana na athuri aya na atumia aya. Andu aria marenda ite ni marerirwo wega ni thirikari, metere nginya ithurano cigetwo. Na ningi nituroria thirikari tondu nituragia na AGM citu, igitire AGM citu tondu andu acio marenda guthukia wagiriru uria ukoretwo kuo cai-ini. Kwina maundu maingi, humidity ni wera affect muno makiria, plus atui aya uria matuaga cai he takataka ingi mekiraga ku. Ta riu kuri ukuigua kwina kiuno kana muti munene, wona indo icio ciatukanio kuu ri plus humidity ri ni gukwagirira kweri? Kilo cia murimi no nginya cingika atia ingithuka, plus factory citu imwe uria cihana. Na kuhitukira ndumiriri iria tukoretwo tukiigua ri, maundu mamwe ti mama. One, nyambe ndimutaririe uhoro wa gucenjania cai, thogori wa cai ino eretwo outturn ni percentage ya uria kilo 100 ri cingiruta cai uigana atia. Thiini wa zone ino itu ri ni turamenya e iguru. Hari uguo manjani maitu for 9 months makoragwo mena mai, mena moisture. Hari uguo wona twagura kilo 100 tuthondekaga kilo 20 cia macani. Hari uguo ni kumaanisha murimi angetua kilo 12, kilo icio 12 akurutirwo kilo 10, ugikinya hwaini macani macio makoragwo matete kilo cigana, kilo 2. Hari uguo kilo 10, kilo 12 cia macani ria muico cikuruta kilo 2 na nuthu cia macani maria mathondeke. Warora murimi uri thiini wa Meru, area ndire moisture muingi muno, hari uguo gukora murimi wa kou hari kilo 100 araruta kilo 26 cia macani maya mathondeke. Kwaria mari ni twikei mathabu mahuthu, uyu uri Meru aruta 26, uyu uri Kirinyaga aruta 20 kana 19, kuri nimwe tuthiaga up to 19. Kwanza Kangaita to ni rugongo pio aruta 19 ri manjani macio ni tutware thoko, no agukorwo na mbeca nyingi. Hari uguo wona tuoka kuriha arimi aitu twagayania ready made tea, ino black tea na green tea, murimi tumurihaga na green tea iri atuite, tondu icio nicio kilo iria ciekete atia, no twendagia cai uyu muiro made tea. Hari uguo ithuĩ tukwendia kilo 20, no nake uri uri Meru akwendia kilo 26. Ni tugaire arimi cai uria matuite muthenya ucio, no akuheo mbeca nyingi. Ni ucio uri Meru niwe akwamukira mbeca ki? Mbeca nyingi. Riu ithuĩ turageria guteithia murimi wa guku, tuone kana no tuhote kunyitirira kilo ici ciake, tuone kana no twambatirie tukoragwo ni turathondeka cai muingi tukahota kumuriha mbeca njega. Wakeri tukiaria ta factory ta Kangaita iria nie ndugamirire, ungiingirana no nyende mucere Kangaita. Kangaita ni nguru muno thiini wa factory iria ingi ciothe, na ungithie kou macini iria ciri kundu kou, director aria akuru ni matige kwaria, na no nyende go challenge director aria akuru a factory iyo, na no nyende tuthie hamwe na inywe nao muthie muone factory iyo. Macini ciothe ni nguru, imwe ciikiritwo iraka ni nemu gwikirika, na turacenjania cai witu na kilo 20 hari kilo 100. Macini ni cikugurika. Hari uguo tugutura tukuaga mathire nigetha tu renovate factory, mukuria ni akona kindu. Riu niho ithuĩ turaria na mukuria, tugite tuaikinya tuthie twarie na mukuria,
tumutaririe uria tuguteithania nigetha tuhote kwambatiria githii kiriko githii gitu o mundu githii giake to gutire mundu atarenda wagiriru andu wa githii giake watu wa kilo 10 cioka guthio reke twike 10 getho twike atiriri ha urathia kilo 100 ndekaruta kilo 22 mununga mundu ungi agathia kilo 100 imenti akaruta kilo 27 agutigana kilo 8 wakinya kuri ho bonus ri mununga ni etongoretie na mbeca no wakinya kuri hari ndi number 16 riu ungiaga guthondeka mathabu macio ri ona mangika ciaca iriku ni muthoni marahatiriria ni ithu twina bata thirikari no njero ya William Ruto ni rateithia murimi wa macani kumunyita guoko wagiuka kuna murimi wa majani guoko na ciaca niki meheria ciaca urimi wa macani ango ni mekwenda ciaca ri ni meguka matucokerie ciuria icio maroria ri moke tumacokerie magakoiganira ri tutikire na arimi ithui makoria murimi atiri andu aya marokire wira uyu mweru ri ni maruta wega kana aria mari mbere ni marutaga wega urocio thire na directors ere ya kurudi makeme ni matiga kuheana threat ati ni magacoka office next week gutire watho na gutire igoti rire maria matuireire ati macoke office nie ni ndari petition number 3 igoti ria Mombatha na ni ndarugamire githurano gia KTDA Kenya ngima madirector ukundu eri makiaga kuheo iti ni matiga kuhenagia murimi wa macani ati yonde ugite KTDA ndagathurane andu amatiathurwo ni KTDA mathurwo ni companies iria ciao cia factories ithuĩ turarua bara ya murimi wa macani ateithike tugirie wastage tugirie spillage ati macani maya kuma uria umira mugunda nogo makinyaga factory ha gatagati-ini ri hora kilo 5 kana hora nuthu kana hora kuota tungimini ati ethire twike ndiuraga nigetha riu tukorwo tukimenya atiriri macani ri ango twatinia kiondo nuthu ri ino ira tutia we aditi ri ti kiondo githeri ni haria macani morite makibukiro rori macani mathiaga na ruhuo rori barabara macani no moraga makiruto factory mekiro mutambo-ini macani no maitikaga ona inyuĩ inyuothe muri arĩmi a macani muhataga buying center mahuro mutegukite namo mugukite na macani ma kwendia na gutire muthenya mutahataga buying center macio mahatagwo ri kiro ethiaga ku riu turenda kaundu kau murimi anyite na tumuthomithie nigetha ohige atiga